Bishop Top Shota. Top Shota, Top Shota, Top Shota, Askofu 00. Top Shota. Wega themba ndũkanjarĩrie. Siku zombo. Gathemba ndũgĩkorwo na Top Shota, ciaku nĩ down shota. Baby Top. Hi my darling, how are you? Hi baby. Hi my dear. Akegwire. Ehe. Number 1. Yes. Karibu Raha Premium Kavagara. Po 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 po. Po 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 ya birigi. Po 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 po. Dutra dutra birigi yo. Reke turute. Rogama rogama ũguo. Reke birigi. Top shota. Nĩ tũkoragwo na birigi ya down shota. Akwa mũtikũhuhĩra birigi ndikwaria. Ĩyo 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 ĩyo. Nĩ gwa sound ta Sunday. Eh, asante sana my brother. Ni karibu karibu Raha Premium. Asante sana, asante sana. Anza mpaka mwisho unga ni Kavagara sasa. Asante sana my dear. Na mutikaume studio nĩngũtũmana. Eh, twĩ haha. Nĩngũtũmana ĩra Stacy ha heri tofu ikoragwo hau gathito gathito. Stacy nĩ arakũigua. Ĩra Stacy oe gathitobu ke hau. Ehe. Aigĩrĩre tũĩ twa ngima. Ĩĩ nĩ ũratũtũmanĩra. Nĩ ndĩramũtũmanĩra mũtu wa Kavagara. Thank you. No coke ũmwĩre siri ya Kavagara tauga unga kidogo. Unga kidogo. Maji mingi. Maji mingi. Familia kubwa. Ucoke wĩre Gathemba. Gathemba. Gathemba uga Gathemba uga unga ni sambuli tatu. Unga ni sambuli tatu. Tuna Raha Kavagara. Tuna Raha Kavagara. Tuna Joy Max Mwivoko. Tuna Joy Max Mwivoko. Na tuna Raha Premium ngano. Na tuna Raha Premium ngano. Na chakula ya ng'ombe. Acoke uge atiriri. Ya? Eh. Korenda Gathemba arĩe kĩ? Irio cia ngũkũ. Ũramũikia feed. Irio cia kienyeji, kienyeji rĩa. Ũramũikia Joy. Kienyeji mash. Eh, arafu rĩ. Ehe. Mwĩre Waithaka wa Jane. Eh. Asiwe na uoga. Achenge bao vilivyo. Tumeleta Raha uji. Oh, uoga yake ni atakula nini akikuja? Uoga wake ni mtoto akija atakula nini? Mwambie amlete Jane. Tutampa Raha uji gunia moja atakula miaka 7. Muthikabu nĩ ũratuhoka tũrĩaga mũno na Ngai nĩ atũmenyereire kũhiana atĩa? Ngai niĩ ndĩ mwega Muthoni. Nĩ tuonire Ngai wa Bishop Ben mũthenya wa Sunday. Niĩ kĩrĩa kĩngenetie na Ngai. Ĩĩ. No kĩmwe tu. Amen. Ngai nĩ onanĩtie no agũithie mũgumo na kanyoi. Nĩguo. Nĩgetha power zone na itheno iconoke. Nĩguo nĩguo. Akonania no agũithie rũgiri rwa mahiga na itumbĩ. Ĩĩ. Nĩgetha nyundo iconoke. Nĩguo. Muthoni he maũndũ merĩ ndĩrutĩte. Na me maandĩko-inĩ. Ĩĩ. Atĩ rekagĩrĩriai Ngai mĩbango yanyu yothe. Rekagĩrĩriai Ngai mĩbango yothe. Na nake nĩ arĩkũgacĩrithagia. Nake Ngai agakũgacĩrithia. Tondũ ithuĩ nĩ tuonete Ngai. Ĩĩ. And also nĩ ngwenda nawe gũgũcokeria ngatho. Thank you so much my darling. Nĩ tondũ angĩkorwo family ya Kaluma Boy ndĩgacoka thĩna-inĩ. Nĩguo nĩguo. Guoko gwaku kwĩ hau. Amen. And you know I have taught you well. Thank you. Atĩ kũheana ti gũte. Nĩguo nĩguo nĩguo. Niĩ mũndũ ndĩraiguĩra tha nĩ Gathemba. Ndaraheana. Mwana ũcio ti Gathemba rĩ, ona Gathemba ona nĩ ũngĩrakĩagire mbia ta to iria Muthoni arakeanire ndũkĩheane ona arĩ mwĩhoko. Tondũ mwĩhoko ndũkĩendagio. Ũkoimĩrĩra kũ Gathemba? Ĩyo nĩ stray bullet. Gathemba ũkoimĩrĩra kũ? No nginya tũme tondũ we nĩwe wanjĩrire atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta kũheana. Kũheana nĩ kũiga. Kũheana nĩ kũiga. Na kũheana gũtirĩ gwa butha. Na kũheana gũtirĩ gwa butha. It will not rot. Ona family we ĩngĩgathiĩ ĩriganĩrwo nĩ wamĩheire rĩ. Ngai ndakariganĩrwo na gũtigabutha. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo atĩrĩrĩ nĩ wakombithirie Ngai. Amen. Woo! Muthoni ta imagine ũngĩngombithia ũrĩa ũkoragwo na confidence atĩ nĩ wangombera na nĩngakũrĩha rĩ. Yes. Na ndĩ mũndũ rĩ. Yes. Rĩrĩa Ngai oiga nĩ wangombera. Mama mama. Atĩ na hĩndĩ yakinya nĩngakũrĩha. Ũreciria Ngai agakũrĩha atĩa? Kĩndũ na kĩndũ. Niĩ nĩ ngwenda gũkuga ciugo ici. Ĩĩ. Kĩrĩa gĩtũmĩte kameme ndĩgathira. Yes. Na ndĩkahuka. Amen. Nĩ tondũ nĩetĩkĩrire kwĩhanda mũthingi-inĩ wa gwĩtĩkagĩria maũndũ mega magĩkĩka. Yes. Nekaga kũgĩa kĩnyiria gũtindĩka na kumagaria maũndũ macio. Na matigĩaga kĩnyiria atĩ ingĩkũhũrĩra thimũ kana ũhũrĩre thimũ ũnjĩre ũrenda tũgathĩrĩrie cia Karũma andũ magoka nĩgetha tũnyitĩrĩre kameme gatiraga ngoro. Na ndĩrĩ thĩna tondũ nĩ iguaga tondũ nĩ kayũ ka mũingĩ, thauti ya mũingĩ. The voice of God. Na mũingĩ ti kuga atĩ gĩtonga kana mũthĩ kana mũndũ atĩ ũtarĩ. Aca. Mũingĩ nĩ mũndũ wothe wĩ muoyo. Yes. Either nĩ mũgĩkũyũ. Yes. Ti mũgĩkũyũ. Ena indo. Ndarĩ indo. Bata nĩ mũkenya. Amen. Rĩu niĩ nĩ ngenete na ngacokeria reke njokerie mbeũ njĩthĩ ngatho. Our Gen Zs. Yes, macokerie ngatho tondũ nĩ ndĩragũcokeirie rĩu nĩ maigue power yaku ya kanua. Our TikTokers. Yes. Our Nduthi culture. Yes. Sisi kwa sisi. Kenyans for Kenyans. Amen. I want to appreciate them. Yes. Niĩ Muthoni nĩndorĩtio nĩ mwarimũ witũ wetagwo Milka na nĩwe wathomithagia natharĩ. Akĩnjũria ngĩenda gũtuĩka kĩ ndaneneha. Ngĩmwĩra president. Yes. Ndiamenyaga nĩ wa bũrũri ũrĩkũ. No rĩu Sadi. Nĩ president wa kũheana. Ndĩratweet ciana icio iratigire ciandua mũthamaki wa kũheana. Amen, the president of compassion. Na ciranjĩra ciugo ici na nĩcio rĩu ciugo ici ngwenda kũrũmĩrĩra tondũ nĩ ngwenda nginya andũ aitũ maigue. Amen. Ciana icio iranjĩrire cingĩkanjigua siasa-inĩ kana cinyone na mwana siasa. Ĩĩ. Nĩ ikahũra. Wow, amen. Ũguo family itũ nĩ igue ciugo ici ĩngĩkanyona ndĩ mũimbu. Ĩĩ. Kana nyunĩtwo guoko kana kũgũrũ. Nĩ ciana cia kũhũra. Ndoneka siasa-inĩ. Weka siasa mbali sana. Niĩ ciana icio iranjĩra twakũigua na nĩ ndĩraciĩra atĩrĩrĩ. Mũtingĩnjona siasa-inĩ tondũ ona ndirĩ mũthomu. Nĩguo. Nĩ inyuĩ nĩ twarirwo mũrĩ atu. Wĩra gatonye. Ona ndirĩ mũthomu. Ũguo kĩrĩa gĩtwaraga mũndũ siasa-inĩ wa mbere nĩ gĩthomo ndirĩ. No nĩ ndĩ gĩthũngũ gĩa kũhunjia. Yes. Rĩu ciana icio citũ ngwenda gũcihe mwĩhoko ndĩciĩre atĩrĩrĩ. O ũrĩa ndĩraciĩrire ira. Yes. Sunday. Nĩcio kĩbeti gĩa bũrũri ũyũ kĩa rũciũ. Yeah. Na ndĩmere matigakue ngoro. Na matikaige mwĩhoko thĩ. Yes. Mahe bũrũri gĩtĩo. Mahe atongoria arĩa maratongoria rĩu gĩtĩo. Yes. Twakinya 2027 nĩ Moe makeherio kura. ũrĩa matarenda. Thaa ici nĩ kura ciroywo. Kuma mũthenya wa ira. Nĩ tũrĩ na pages citũ cia Gen Zs arĩa magĩũkĩte na cia TikTokers na kĩ. Yes. Tũrarĩkanĩire mũndũ athi kituo cha IEBC. Anapiga picha anaweka pale. Akahũra mbica agekĩra hau akamotivate ũrĩa ũngĩ na ciana icio nĩ iranjirie kũroka maobici ma IEBC. Well done. Na nĩ iroya kura. Yes. Ndĩramerire the only way to liberate their nation. Right. Nĩ makorwo na kura 2027 makainũkia mũndũ ũrĩa marenda. Matarenda. Makaigĩrĩra mũndũ ũrĩa marenda hau. Na mainũkie mũndũ ũrĩa matarenda. Na mainũkie mũndũ ũrĩa matarenda. Na ndauga ũguo Ngaru ya Junior nĩ arathitũkire. Niĩ ndinamenya nĩkĩ kĩramakirie Ngaru ya Junior. Nĩ aramakire. Ĩĩ na ndĩrona mzima ahũra rũhĩ. Ndakamake ithuothe twĩ gũkũ. Rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega. God bless you so much my bishop. Na mimi kama askofu wenu sitaiwaangusha. Asante. Rĩu ndĩ Kisumu. Wĩ Kisumu no ũtanahe cia Kisumu tondũ nĩ ngwenda ũhe kũrĩ nĩkĩ ũreka Kisumu ndagĩka igĩrĩ. Tondũ nĩ ndĩrambambwo nĩ gũkũria ciũria igĩrĩ. Kai na ndũkanjũrie nditũ. Aca ti nditũ my dear, ũkĩũĩ nĩ ngwendete. Iwa ũyũ ũnjũri njega na ũmenye number 1 gatihana. Rĩu hau askofu hayuko hapo. Witũ ciana citũ ciciaragwo ihana mzee Toria itarĩ njuĩrĩ ona ĩmwe. Gaka nĩ ũroirwo mbica. We. Hapana siko. Nona nginya June, baby June ndambire kũmũhanda greenhouse mũtu amere njuĩrĩ. Haya, ũguo iyo tutoke. Ona itakiũrĩtie kĩndũ. Ndĩkĩ, niĩ ngũĩ mũno we. I am your DNA. Niĩ gũkũ bũrũri wothe no nĩ Mũthoni ngĩgũcambia ũgaragare ũguo. Aya, nĩ tũkĩhere kĩu. Tũingĩre gĩa kerĩ. Switi kaĩ mũrarutĩte kũ gakwaya gaka switi? Nĩ ka JCM ya Maragwa. Nĩ Maragwa maratũhete. Nĩkĩ mwagĩtheka? No rĩrĩ, ngwĩre ũrĩa mũndũ gwĩtwo Mũthoni. Ithuĩ tũgĩtiganĩra nao Saturday hwaĩ-inĩ marĩ sawa. Marwarire ũtukũ. Nona hau metĩirwo nĩ Njoroge James. Mabiũ, imagine kwaingĩrire nduthi na mascot. Cikĩingĩranĩra. No nginya Mũthoni ithuĩ Sunday nginya ithuĩ tũtiaririkanaga nĩ kuma na kwaya tondũ ũmenye o rĩrĩa moire microphone ũguo rĩ nduthi igĩũka na ikĩgambia rĩu magĩtukanĩrwo reke ndĩmwĩre. Agĩcoka mascot amwe matirĩ mona mascot tondũ na hau harĩ na andũ maumĩte Mũthithi arĩa angĩ wa Njerere nĩ twarĩ na andũ a Kĩnyona nginya amwe angĩ nĩ na andũ a Kĩrere na Kĩhiũ mwĩrĩ na kũrĩa kwa wa ithaka wa Jane Kĩrĩa-inĩ. Imagine matirĩ mona mascot. Rĩu nĩwona ithuĩ nginya nĩgetha tũmacokie raini maine wega rĩ twagĩrĩire kwarĩria mascot icio. Niĩ ona nĩ ndamecokire kũmenya atĩ mascot rĩ nĩ mũndũ ũkoragwo thĩiniĩ. Rĩu twetire ũrĩa tũngĩarĩria mũndũ ũcio mascot harĩa tuonire mwanya ũrĩa tuonire warĩ nda-inĩ. Twaragĩria mascot nda-inĩ tũkamera wewe tokeni tondũ kumbe kamũndũ karĩa ge thĩinĩ wa mascot ĩyo gakinyĩte hau nda-inĩ na gũkũ igũrũ wa mascot nĩ rĩera rĩkoragwo. Kwaya yatukanĩrwo. Tarĩu we twagĩbangĩte wega nginya tũgabanga mekũina pale kilele. Mainire rũrĩkũ? Kule mbinguni tutaona. Mainire rwa mathiko. Tamaka nona na gwatiganire mekũina pale kilele. Twamuona Yesu. Nona mascot ciaingĩra na nduthi. Makĩina rũrĩkũ? Pale mbinguni tutaona mu. No githe matirĩ na nguo thaka. Marĩ na nguo thaka maianaga araika no rĩu Gen Z ameraga wewe oya tokeni hapo oya top shot tokeni. Na ithuĩ ta kanitha rĩ twendaga mbica tũtiendaga rwĩmbo. Muono mwena uniform njega. Aya mbica icio mbica ĩyo ĩgathĩrĩirio Tanzania ĩ. Rĩu kũu nĩ gwa kwaya. Eno nĩ makĩgeririe nĩ mathitũkire no nawe nĩ wageririe mũno tiga waikaraga ũkiugaga pale nyuma andũ acio nĩ aritũ. Ndameraga atĩrĩrĩ zima zima vuvuzela igakira na firingi magacoka makariganĩrwo magamba warakara magakwĩra igwe igwe nawe ũkariganĩrwo manjĩraga igwe na ningariganĩrwo ngakena. Aya ndathi kwana tondũ ndatuĩka frustrated makanengera embaramba. Angĩetha Stacy ndĩmũnengere mũthuri ũcio. Stacy nĩ gakwendaga tũhorerie mũthuri ũcio but you did a very good job. Niĩ ndendaga kũnengera Stacy embarambamba. Nĩ ũrĩa gũstressire. Kahikio nĩ mũndũ ũcio gatũre gateng'eretio marigũ-inĩ. Nĩ ndĩgethagĩra iherithia. Na iherithia rĩrĩa Stacy ndũngĩmũhe no kũhikio nĩ embarambamba. Agokĩra rũcinĩ ona ndamũhete cai akamba gũteng'erio macani. My bishop, thank you so much. You did a very good job. Thank you so much for supporting us. No nginya tũngĩagũsupportire na kĩrĩa gĩatũmaga ngorwo ndĩ very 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 supportive in this one. Last year near like this no he handũ twatuĩkĩte nĩ twacogothana. Nginya ndonete we ndonete ngai tata rĩa njĩta. Aigĩte occupy JCM. Ngarora ngona kanitha witũ nĩ mabati, ngona ũyũ na ti kũmomorwo nĩ gũtarũrwo. Na gũkuo mũndũ rĩake. Nako kairĩtu karĩa twatindĩkĩte hanini keumirie karauga kenda milioni 2. Ngakoria atĩrĩrĩ, ona ndakũneo gũtwara kũ? Na nĩ twarĩ ona tũmacira twa mũndũ wa thĩ nĩ twatindĩkĩtwo mũno nĩ mũtũrĩre. Ii ta makawĩtĩkie ũrĩa maandĩko maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 90 atĩ nĩngamũcenjanĩria kĩeha ndĩmũrehere gĩkeno. Ngai nĩ aratũheire gĩkeno. Kwĩra tũraheirwo gĩkeno. Rĩu mwaka ũyũ Ngai aratũheire gĩkeno tondũ mwaka ũcio ũngĩ a time like this nĩ twatindĩkwo mũno nĩ mũtũrĩre. We atĩrĩrĩ. Na nĩkĩo ũrarũga green house ona itakũrĩtie. Ndakwĩra ndakĩũrĩtie Bishop Kariuki ngamũria atĩ kawanyamũrĩte ngathĩnĩka. Akĩnjĩra ĩyũmĩrĩria nĩ maguta. Maguta nĩ ndetĩkia me thĩna. Ngĩcoka ngĩũria Bishop Harrison atĩrĩrĩ mũnene. Kaĩ Bishop Harrison kwarĩ gũthiĩ atĩa? Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mbinguni ni mbali na lazima ukutane na hayo. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũhiũ ĩ, although ndũĩ maũndũ mamwe no marĩ ma gũkĩrehera kidogo. Nani Ngai nĩ akĩendaga kũndigithũkania namo nĩgetha ndungate na roho. Na rĩu rĩ ndahũrirwo gĩboko kĩndu, ndakwĩra gĩboko kĩu ndahũrirwo kĩanyorothire. No ngĩũnyorothie nginya gĩtĩ kĩu ndũrĩ wekĩra mũndũ. We ndũĩ nĩ mũndũ mũndũ arakirio na wĩ mũgima. Atĩrĩrĩ tareke tuoe thimũ ĩno ya Raila ũtũgeithanĩrie Gĩthumo tũgũkũhũrĩra. Maeni ndarĩ gũkũ. Ũcio nĩwe no no tũrera occupy JCM for Baba Kaluma. Rĩu rĩ tondũ ndĩ kwao Kisumu nĩ ngũgera hau Bondo. Gera hau Bondo thire kwendia mũtu witũ. Ĩ rĩu twĩ raha na injiri gũkũ. Asante. Nĩwe tumagaragio nĩ Raha Premium Kabagara rĩu twĩ gũkũ tũranjia Muholoni tũthiĩ twĩ tũkarĩkio Friday a whole week twĩ Nyanza region and Siaya na Vihiga. Na niĩ nyite nawe ũnyitĩrĩre hau na nĩ njũĩ nĩ ũrĩnjĩtaga ndagĩka cigana 2. That's very good. That's very good my dear. Nĩguo nderwo nĩ Johnson. That's okay, that's okay. Ĩni rĩu nĩ ndakena mũrathimwo. Nawe ũrathimwo mũno Ngai akũgitĩre. Ngai witũ amũhe thayũ arũgamie mĩciĩ yanyu amũhe ũtonga amũhe moko mena mũnyaka. Amen. Na muthia ndakana kĩmũime muoyo. Nĩ agatũhe muoyo na nĩ njũĩ nĩ tũkawona. Nawe rĩrĩa ũkenda gũkĩkĩra gĩtĩ kĩu ũgagĩtwĩra twĩke participation, public participation. Kĩu tũtingĩgeria na kũgweta. Ona Mofamu nĩ tũramwethera rĩtwa rĩngĩ tondũ nĩ tũiguaga twamũgweta tarĩ ta twagera raini ĩyo. Mofamu tũrenda kũmwĩta commander. No rĩu tondũ nĩ ũkĩũrĩire kĩũria gĩakwa kĩa mbere gĩtinde wega. Aza kĩu hapa na mimi nakujua mimi. Bye. Thank you. Love you. Rĩu aya nĩ arata wa mũthemba rĩu manyumire kũma. Haya, ũcio nĩ mũthikabu akĩrĩ kũrĩa. Athiĩ atũkinyanga ithuothe. Nĩ tũgũcokereria na cabaci cia Raha Premium makonjo imira.